Gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa ukui wa mũingĩ nĩ matatu cia gũkua athii 14 iria itumĩkaga icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu ukui ũyũ ũkĩonekana gũthinĩkana mũciĩ-inĩ wa Nairobi kurumirira mubango wa thirikari wa kunina matatu ici. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari harĩ kunina matatu ici, kuona hĩndĩ ya thirikari ya Moi wa Kibaki mwaka-inĩ wa 2010 thirikari nĩ yageretie harĩ kunina matatu ici na kũhinyĩrĩria ene matatu makorwo makĩgũra matatu cia gũkua athii makĩria ma 14, no mũbango ũyũ ndũigana gũkinyanĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũteanĩria itua rĩrĩ. No na kũrĩ ũguo rĩu ene kiama kĩa matatu gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Simon Kimutai nĩ marutĩte mũrũgamo wao makiuga NTSA ndĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Those who comply will be licensed, but there would not be any new 14-seater being registered. And that is what is there today. Maugĩte rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na hathara nene na oho rĩtige andũ aingĩ matarĩ na mawĩra sekta-inĩ ya ũkui. You don't tell me to turn my 14-seater to be bread and I eat overnight and tomorrow I've forgotten it. It can't settle in my stomach. Mwena-inĩ wao ene matatu cia athii 14 iria ithiaga thabarĩ ndaya marĩ na mũrũgamo ngũrani makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari amu matihutĩtio nĩ ũhoro ũyũ ta ũrĩa Peter Ndung'u aratarĩria. Ona kũrĩ ngari na njerũ thaa ici ciraregistrwo nĩ thirikari na tukaheo marũa mothe, koguo ithuĩ tũtigĩrĩire tũngĩbũrũra thirikari na hanini ithuĩ tũkompliant na kila kĩndũ. Mũbango wa thirikari nĩ kũrehe mbathi cia BRT 900, 300 ikĩheo thirikari na 600 iheo kambuni cia andũ kĩũmbe gũgĩkinyĩria mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Wagagu gũthiĩ na mbere na kũgomera rũhonge rwa ũkui rita rĩrĩ arĩ kweheria matatu cia gũkua athii 14 iria cikoretwo ciumĩtwo marũa ma gũkorwo cirĩ barabara-ini. No angĩkorwo mũbango ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩkinyanĩra rĩ, macũngĩrĩro nĩ marĩkũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ndĩ taũni-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.